Mucemanio gatagati ka anyiti itemi matiganite na arũgamĩrĩri honge itiganite cia thirikari uma na muoroto wa kwarĩrĩria maũndũ matiganite marĩa mang'etheire bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ meharĩrĩria ma gũtabania gĩthurano kĩnene mathiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Na ũmwe wa marĩa marĩrĩirio nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya gũtigĩrĩra atĩ thayũ wa bũrũri ndũgũthagathagio ihinda-inĩ rĩrĩ wathani wa bũrũri ũgũkorwo ũgĩcenjanio. Na Minista wa ugitiri wa thiini Dr Fred Matiangi augĩte atĩ thirikari ĩreka ũrĩa wothe kũngĩhotekeka rungu rwa watho gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. We will do everything it will take and everything under the law to ensure that we fulfill our constitutional mandate and our obligations under the law, namely to ensure a peaceful, a stable country, a peaceful and effective transition. Bũrũri ũtigĩtie thikũ 25 gĩthurano kĩnene gĩtabanio, na kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ President Uhuru Kenyatta nĩ amũrire kamĩtĩ ya andũ 16 arĩa magũteithĩrĩria harĩ mũtaratara wa gũcenjania wathani. Na Matiang'i ũrĩa nĩ ũmwe wa amemba acio augĩte atĩ thirikari nĩ irateithĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC harĩ meharĩrĩria ma gĩthurano. We are ready, prepared and totally committed to supporting the IEBC to conduct the next general elections. There was a very, not only a convincing presentation from the side of the government, but also a lot of very practical examples of how the country is prepared to make sure that the elections can be safe. Muthenya wa ira Matiang'i nĩ areranĩire gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na ugitiri wa kuigana hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Ona gũtuĩka nĩ ararutire mũkana kũrĩ ateti arĩa maranyarara rũhonge rwa ugitiri na gũtuhũka mĩario ya kũmagĩra itĩo makĩhũra kambeini. Na County Commissioner wa Kiambu Joseph Nkatha no arutĩte mũkana kũrĩ ateti arĩa marĩ na matanya ma gũthararia thayũ rĩrĩa marahũra kambeini, akiuga atĩ nĩ magũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kiwatho. We already have 4 cases in court and others are under investigation from the DCI. So that's why we are discouraging and we are saying that we are not going to sit back and see people insult others, use abusive language. People should be civil when they are campaigning. Naona bũrũri ũkĩharagĩrĩria gũtabania gĩthurano kĩnene, ngarama ya mũtũrĩre ĩkoretwo ĩgĩcaithia Akenya na gĩkĩro kĩnene. Na mũcemanio ũyũ nĩ warĩrĩirie mamwe ma makinya marĩa mangĩtacũkio nĩguo kũhĩtana na thogora wa indo na wa mũtũrĩre. Inflation rates have gone up in Europe, in the US and all over. We are doing our best to ensure that we tame inflation so that we can tame the cost of living in the country. Ihinda-inĩ rĩrĩ andũ matanyihĩire milioni 4 nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ. Ĩno arĩ o ndereti ĩngĩ ĩrĩa ĩheirwo ũritũ mũnene mũcemanio-inĩ ũyũ. Anyiti itemi makĩranĩra gwetha kĩhonia gĩa gũtigĩrĩra Akenya matigũkua nĩ kwaga irio. We exchanged ideas on what could be done to come to more immediate assistance with that respect. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.